Kiugatia turamemerekia kumaguko muciĩ munene wa Kenya Nairobi na no korokenia ni ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra mahinda mothe tũngĩcemania nawe na ũnjĩte Kariuki wa Nduati nganja ciothe nĩ tweheretie nĩ ngũkorwo ngĩtĩka tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ. Mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari hamwe na mũng'ethanĩro rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũcokerera na nĩ thutha wa ndereti ĩno gũkorwo ĩgĩtwarwo mbunge ni bũrũri kiumia-inĩ kĩu kĩrakorirwo gĩkĩhĩtũka nĩguo ĩkorwo ĩkĩarĩrĩrwo werũ na ningĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũthĩra tabarĩra kana nĩ yakorwo ĩkĩhũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa gĩbũrũri kana wa gũtwarwo mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Maya mokĩte rĩrĩ mohwo wa Azimio ũthiĩte na mbere na gũtetia thirikari igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na ngarama nene ya mũtũrĩre. Thirikari ĩkiuga atĩ rĩu nĩ meharĩire gũtigĩrĩra atĩ o mwena ũrĩ kana o mwena rĩu nĩ wakorwo ũkĩarĩrwo na gũtigĩrĩra atĩ nĩ metha kĩhumo gĩa gũtigĩrĩra maũndũ mothe maria makĩarĩrĩire nĩ megũkorwo makĩrũmbũyanio namo. Maina wa Mũcũwe nĩ atinda akĩhang'ania na riboti ĩno na atũharĩrĩria na njĩra ĩtheranĩte. Mĩario ya ũiguano ĩrĩgĩrĩirwo gũciara maciaro mega kũhetũkio nĩ mbunge ya gĩbũrũri thutha wa gũtengemanio kũrĩ ambunge nĩ timu kuma mĩaho yerĩ ya kĩũteti, kũrĩa rĩu timu cierĩ cicokereirie gĩikaro ũmũthĩ na kũgĩa na kĩrĩko gĩa gũtengemania ndereti ĩno mbere ya mbunge ya Senate nĩguo ĩthũrimwo makĩria na kũrĩa magacokereria gĩikaro kĩao wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ. Appreciate as a committee the good progress made so far in terms of adoption of the motion for giving legal anchorage to this process in the National Assembly, which we did last week. That, as indicated by the leader, has now proceeded on to the Senate. Kuna mbunge ya Senate nĩ yambĩte kũrũgamia gĩikaro kĩao, rĩu merĩgĩrĩirwo gwĩtia gĩikaro kĩa naihenya nĩguo gũcirĩra ũndũ ũyũ ikinya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mĩario ĩno nĩ yekĩka naihenya, na kũrĩa kũringana na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩwe Kimani Ichung'wa arĩkĩtie kwĩranĩra marenda mĩario ĩno ĩkĩke kahinda-inĩ ga thikũ 60 iria ikwambĩrĩria gwĩtara thutha wa Senate kũhiũkia ndereti ĩno. From what we hear as a committee is on the time that we have taken, and you must all appreciate that this has been a delicate process that needs all hands on deck. You will notice from that motion that we have given ourselves a timeline of 60 days, and there are concerns that days are running, but it's good to confirm to the country that those days will start counting when that motion is also formally adopted by the Senate. Mwena-inĩ wake Opiyo Wandayi mũnini wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri eranĩire timu cia ũbundi kuma mĩena yerĩ ya kĩũteti ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ Mũthomithia Nkaru na ĩrĩa ya Azimio ĩgĩtongorio nĩ Jeremia Kĩoni ikoretwo irĩ cia kĩguni kĩnene harĩ gũteithĩrĩria gũcagũra maũndũ marĩa magũkorwo makĩarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno. That the two technical teams presenting both sides in the dialogue have continued to engage very, very constructively, and especially on the twin issues of the framework agreement and the framing of issues. Kimani Ichung'wa oho nĩ athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria ateti matikaingĩrĩre mĩario ĩno kũhetũkĩra kũheana ndeto matoĩ kuona ndũmĩrĩri ciothe ireheanagwo nĩ timu ya wandĩki ya mbunge ya gĩbũrũri kũhetũkĩra kũhetũkio nĩ atongoria a kamĩtĩ ici. When you hear other people shouting in village rallies purporting to speak either for Azimio or for Kenya Kwanza on these issues, communication on this dialogue process will come as has been indicated by the leader. Mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka Kenya Kwanza na Azimio la Umoja nĩ cokereirie mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa timu cierĩ ciarĩkia kũrũgamia mĩario ĩno nginya mũthĩ wa gatano, ĩndĩ timu cia ũbundi igĩthiĩ na mbere na kũramata maũndũ marĩa makũhiũhia mĩario ĩno. Ngĩribotera Muthingi TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rwakwa nĩ Maina wa Mũcũwe. Aya, thengi mũno mũndũ gwĩtwo Maina wa Mũcũwe na atire nganjĩro nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na riboti ĩyo nĩguo gũtũmenyithia ũtaũrĩa riboti ĩyo gũkorwo ĩkĩyumĩria. Ririkana atĩ mĩario ĩno ya kana mĩario ĩno ya ũiguano yakorirwo ĩkĩambĩkwo na nĩ thutha wa mohwo wa mũng'ethanĩro gũkorwo ũgĩũkĩra na njĩra nene thirikari ya President William Samoei Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza yothe itemi-inĩ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na ngarama ya mũtũrĩre. O mohwo nĩ ũrehete maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩarĩrĩrio
na Stephen Kalonzo Musyoka noria niwe mutongoria wake makiwaipa agitongoria moho wa Azimio guko nake Anthony Kimani wa Icũng'wa noria mutongoria wa rĩngĩ agitanywo gutongoria thirikari. President William Ruto runake nĩarĩkĩtie gucemania na president wa bũrũri wa Indonesia noria wĩkaine ta Joko Widodo mũthĩ rũcinĩ thingira-inĩ wa iregi makiaria na andĩki a mohoro nĩ matarĩirie atĩ nĩ makinyaranĩirie gũkorwo makĩandĩkanĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mateithania kuma sekta itiganĩte arĩ hamwe na sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ makĩranĩra kũmatia ndũgũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ arĩ ta njĩra ya gĩtĩo. President wa Indonesia noria wĩkaine ta Joko Widodo nĩahũrĩirwo tharuti kana nĩahũrĩirwo mĩcinga 41 nĩ rũhonge rwa mbirarũ arĩ ta njĩra ya gĩtĩo kuma kũrĩ President William Samoei Ruto gũkũ magĩthiĩ na mbere na kwĩranĩra nĩ megũtigĩrĩra nĩ marutithania wĩra nĩguo mabũrũri maya kana mabũrũri maya merĩ makorwo makĩyũkĩrĩria kĩwonjoria. Kiroko kia umuthi President William Ruto ni anyitire ugeni murunawe wa Indonesia Joko Widodo na rita njĩra ya gĩtĩo. Widodo arathukirio tharuti 21 cia kĩmbirarũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mandĩkanĩire ngirimiti sekta-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na ministry-inĩ ya hinya wa mahũthĩro wakiuga atĩ nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ wonjoria nĩ wakorwo ũgĩũkĩrĩria. Discussed trade and investment as well as collaboration in education and vaccine development. I'm happy to inform you that His Excellency President Widodo and I have witnessed this signing of memorandum here in cooperation in different areas, in energy, which will facilitate investment in energy, geothermal to be specific, transmission and distribution of the power that will be generated. Ruto nĩ atarĩirie atĩ wonjoria thoko-inĩ cia ithũĩro ya Afrika nĩ gũkorwo ĩkĩhingũka ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia rĩera rĩega rĩa ũruti wa wĩra. These value addition ventures will catapult the value of our trade relations and leverage on the comparative advantage of Kenya to access the East African and the African market, and for Indonesia, for us to also access the ASEAN market in that region. We have additionally discussed the importance of entering into a bilateral investment treaty, as I have said, that will provide a stable and predictable investment environment, which is a precondition for accelerated private sector investment. Ngirimiti no nĩ ĩrĩkĩtie gũtambũrũkio nginya sekta-inĩ ya ũrigitani nĩguo bũrũri ũhote gwĩteithĩrĩria na makĩria hĩndĩ ĩrĩa wagũmĩrwo nĩ ũgwati wa ing'ũki. Two nations have also concluded an MOU between the Kenya Pharmacy and Poisons Board and the Indonesia Food and Drug Authority, which will facilitate the strengthening, promotion, development, and implementation of regulatory cooperation in pharmaceutical products. Meneni wake Widodo nĩahĩmbĩirie ũndũ ũyũ akiuga atĩ Indonesia dapat menjadi pintu masuk ke Kenya, ke ASEAN, dan Kenya dapat menjadi pintu masuk as an entry point for Indonesia to sub-Saharan Africa. Therefore, I encourage the establishment of a preferential trade agreement as soon as possible. Handũ-inĩ ha Muthingi TV rĩakwa nĩ Kariuki wa Nduati. Haya, rĩu nĩ icera rĩa president wa bũrũri wa Indonesia gũkũ bũrũri-inĩ. Tũthiĩ na mbere kana rĩu tũkĩhũndũka riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ nakĩo kĩama kĩa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo kĩũĩkaine kĩa ta KMPDU nĩ gĩthiĩte na mbere na gũtetia thirikari makiuga atĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na gũteanĩria na njĩra nene kana gũkorwo magĩteanĩria maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na ngirimiti iria mandĩkanĩire na rũhonge rũrũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ matarĩirie atĩ gũtharara kwa kana gũtharara kwa mĩhang'o ya ũrigitani kwaya gũcũngĩrĩrio nĩ maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na wagi wa indo cia ũruti wa wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩire na njĩra nene ũthii wa na mbere na kũriganĩrwo nĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ no mathiĩte na mbere na kũrotereria thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ ĩkoretwo ĩgĩka na njĩra nene ũhoro wa kũheana kandarathi kũringithanagia andũ arĩa matakinyanĩire ikĩro. Mwangi wa Mũrugi nĩ aratarĩria. Solidarity forever, for the union makes us strong. Ũtungata mũru wa ũrigitani, wagi wa aruti wĩra mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ,
Kuhaica kwa ngarama ya urigiti hamwe na ya dawa ni mamwe ma maria meyumiritie hindi ya giikaro gia kiama kia arigitani kia IMPDU. Makiaria na andiki a mohoro umuthi ni macakaite gutharara kwa utungata wa urigiti na makiria mathibitari-ini ma muingi ereu makiuria thirikari kuingirira na gwetha kihonia. Despite the noble intention and promise, it has come crystal clear that Kenyan UHC dream remains a distant aspiration, plagued by systemic challenges that render it unattainable in the foreseeable future. We say it's a political dream. The state of healthcare in the country has deteriorated than ever before, because before devolution, the population we had at that point and the Kenyan population now changed. But the number of healthcare workers, as you all know, has deteriorated or remained constant. Kioneki kia mwaka wa 2023 kia utungata wa urigiti riu gitigitwo kiri kiroto kuri aige kungikinyira thirikari ndigukinyaniria mitaratara ya kwagirithia urigiti. Umuthi arigitani aya magicakaya ikiro njuru sekta-ini ya ugima wa mwiri makiuga thirikari ni itirikite ruhonge ruru. The cost of medicine, the cost of drug, the cost of accessing care is making families to sell properties and to remain much poorer. On the matter of health workforce shortages, the shortages of healthcare professionals, including doctors, clinical officers, and nurses, is a passive issue that continues to undermine the effective delivery of services. The country government seems to have focused so much on the infrastructure, and we all know that across the 48 governments, the 47 counties of the national government, the issue of brick and mortar is highly prioritized, and the most crucial component that ensures that the service delivery, that the healthcare worker is forgotten. And in our meeting, it has been clearly reported that there's a persistent shortage of essential medical supplies in all our public hospitals. Kuongerereka kwa ngarama ya muturire ni gucungereire gutharara kwa ruhonge ruru, kuona ngarama ya urigiti hamwe na thogora wa dawa ni wongererekete na maita meri, undu uyu ugithararia utungata mathibitari-ini ma muingi. Tumesema kwamba kaunti zile ziko hata hapa Nairobi wameendelea kupatia watu kandarasi duni, zile ambazo hazifikii kiwango, zile zinazowadunisha wahudumu wa afya, haziwaruhusu hata kuweza kukimu maisha, hata kuweza kununua chakula kwa wakati huu mgumu. Na mpaka kwa sasa tuko na wale ambao walikuwa wameandikwa na NMS na walipokuwa wakijiondoa waliwaachia kaunti iliyopo, na sasa governor ameweza kuwaacha na amesema kwamba hataki kuajiri. Sisi tunaangazia hasa ile siasa ambayo imeweza kuingizwa katika sekta yetu ya afya, kwamba kila governor anapokuja anaajiri watu katika kandarasi duni, mwingine atakapoingia anawafuta. Riu arigitani aya magicakaya kuheanwo gwa kandarathi na njira itakinyanire kuri andu matakinyitie ikiro, makiendekithia thirikari kuingirira na gukinyaniria ciraniro ciayo hindi ya kambeini. Handu-ini ha Muthingi TV riakwa ni Mwangi wa Murugi. Thegio muno mundu gwitwo Mwangi na riboti iyo. Munini wa president Rigathi wa Gachagua ni athiite na mbere na kuruguria mubango wa boda yangu ofisi yangu no ruguririo muthenya wa mothe kaunti-ini ya Nyandarua. Gukiri uguo munini wa president Rigathi wa Gachagua yuritie mbeu njithi meheranie na njira nene mihango-ini o yothe na makiria wikina uri ungikorwo uhithanagio na sekta ino ya ukui iria yukaine ta boda guku akiuga ati nimekwambika mugururio wa gutigirira ati gutiri ekina yari megukorwo makihithania na undu uyu. Gukiri uguo no athiite na mbere na kumahinyiriria metikire gukorwo makiandikithia na njira iria yagirire niguo gutigirira ati ni mathaitirwo nginyanagia hindi iria kugikorwo na undu o wothe ugikorwo kiumira. O ringi riboti iria tuhaririirio ni Mwangi wa Murugi. Onjoria sekta-ini ya nduthi kuma kaunti ya Nyandarua ni matanyitwo kuguneka kugerera mubango wa boda yangu ofisi yangu na uria uruguritio umuthi ni munini wa president Rigathi Gachagua. Transport Managers Training Program will without a doubt uplift the standards of the riders in Nyandarua County through entrenching and investing culture. Akiria hindi ya igongona riri na riria atongoretie ari ni mubango wa uria uri rungu rwa mutumia mubunge wa kaunti ino Faith Gitau. Gachagua ni ugite ati thirikari yao ni ikirire mitaratara ya gutigirira onjoria anini ni maguneka. And by empowering them through training, you are creating a livelihood for them beyond the elections. I commend Mami Mwega
Wairimu Gitaro under the National Government Affirmative Action Fund. No na kuri uguo Gachagua ni athingatite atwarithia anduthi gwithemana na kuhuthirwo uru ni ateti hamwe na gukuruhanagio na ikundi cia wikinae akimerera kugitirwo na kwaga kuhahithio ni maafitha a borithi riria mari wira-ini wao. I have told the police that border riders are not criminals, they are businessmen. Hata kama biashara yao ni kidogo, ni wafanyabiashara, waheshimike na wasihangaishwe, wasisumbuliwe. Lakini pia tufuate sheria. Let us follow the traffic laws. Number 2, let us not allow border riders to be infiltrated by criminal gangs. Oho ni amoretie gukorwo mari na wigirereki na makeria mari faraini na makeria gutwarithia nduthi mari undu uria augite ati ucungereire hathara nene ya ikuũ na wonje kuri atwarithia a nduthi. The motorcycle industry has thrived. It has also left many families in distress and further poverty through road accidents. Between 2018 and 2022, we lost 4,976 riders through road accidents. Na mwena-ini wa uhuthiri wa ndugugio Gachagua ni augite ati matire hindi mariregeria guoko hari kuhukia njohi njuragani na makeria gitaro-ini kia Mount Kenya. That fight is unstoppable and there is no compromise. And that one, Mimi, I am not about it. Muduri utaka kuhurana na njohi ketumano. Ketumano. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Aya, thengi muno mundu gwitwo Mwangi wa Mũrugi nĩ riboti ya munini wa president kuria kaunti-inĩ ya Nyandarua guku tabarĩra ya gutigirira ati thirikari ni yakorwo ikihurana na njohi ngananie na makiria gitaro-ini kia Mount Kenya riu anyitite migurani ari hamwe na kanitha no onekanite gukorwo kihimbiria njira ino na njira kana gukorwo kihimbiria njira undu uyu na njira nene na kuria riu kanitha itiganite nyitanite na gutigirira ati ni maguciriria mbeu njithi na kumanjithiria mithako itiganite iria mena witikia ati ni kumateithiriria gutigirira ati ni makora mbeu njithi aingi aria marikite mutondo-ini uyu Triza Wainaina era atariria. Bara ya kuhurana na ndawa cia kurevya nimwe ya tabarĩra iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ nĩguo kũhonokia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Makanitha kaunti-inĩ ya Kiambu makĩhotora gũteithĩrĩria mĩbango ta ĩno kũgacĩra kaunti-inĩ ĩno magĩkuruhania mbeũ njĩthĩ mĩhang'o-inĩ itiganĩte ta mĩthako ĩgĩtongorio nĩ ũrũgamĩrĩri wa ACK Kikuyu. Nilikuwa nimeathirika sana na swala la madawa ya kulevya, lakini tangia miaka 3 nilipoacha, sasa hivi nimereduce na najua kufanya shughuli zangu. Na ndani ya ACK tulifundishwa vitu vingi sana kutoka katika mihadarati kama pombe, madawa ya kulevya, jinsi ya kupunguza mpaka kuacha kabisa. Ahariria a mathako maya nĩ maugĩte atĩ kũhinga irabu na gũita njohi ti kĩhonia kĩiganu, ĩndĩ mathako no mateithĩrĩrie na njĩra nene harĩ mĩbango ya kũhũrana na ndawa cia kulevya. Watu wamechukua mabango, hiyo haisaidii. In fact, wacha tuongee na watu wabadilike. Wakikosa customer automatically watafunga. Mimi sina shida, yule anauza hiyo ni juu yake, lakini wacha watu wabadilike, na kanisa ndio iko na hiyo peke yake ya kuwezesha watu wabadilike. Na michezo kama hii sana sana na kuzuia. Unaona hata watoto wamesanya hapa, tuko hapa na sasa tuko na zaidi ya watoto 1000 wako hapa. Aria magunekete kumana na mubango uyu makiugathĩrĩria makiuga atĩ nĩ mateithĩkĩte gũkũ magĩkĩarĩte na gwĩciũngano ingĩ kũhĩmbĩria ũndũ ũyũ nĩguo kũhonokia angĩ aingĩ. Mimi nimekunywa pombe, hata kuna kujua kitu kingine. Hata kunywa nikiona watu ya kanisa nilikuwa natoroka. Nikiona kanisa hivi zikupita hapo. Sasa nikaona, sasa nikapatana na huyo mtu ndio kaniambia, sasa nikaingia paka huko. Na sasa niko bere hata pombe, hata ukinipatia siwezi kukunywa. MCA wa ward ya Gikuyu nĩ augĩte atĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩ ambĩtie mĩbango gũcokereria iharo cia mĩthako iria cihahamĩtwo nĩ andũ kĩũmbe. Makoche nikaenda hivyo. Unaona ukikosa hizo makoche inabidi uingie kwa mtu
ndio uchukue ukapime uibe. Ukishikiwa huko kichapo ndio hiyo, mainjari ndio hizo. Sasa unaona madhara ya pombe. Wakati nilikuwa nakunywa pombe nilikuwa mbaya sana, juu hata kama michezo kama hii singeweza kucheza, nilikuwa kitu mbaya sana. Lakini nikilinganisha wakati huo na saa hii, sasa hivi saa hii niko sawa. Juu hata kama ni kama games kama hizi naweza cheza, naweza jifanyia kazi yangu, naweza lisha familia yangu, na wakati huo hata sikuwa na familia. Kirivotera Muthingi TV, retoria kone Triza Wainaina. Triza Wainaina, thenge bono ni riboti ona atakiriga njiro honi gukora igitutwara kahinda-ini gaitu kambere ga gwikiria twambe tuikirie na gitio kinene ndugetikire guthira mitambo turahunduka na riboti makiria. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema negeka na ngonia kino wira wa ndiaga na goko niyo nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethera-ini akai kunyita ugeni goko kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri turi na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe notho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Hihi niwe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Niwe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Andu ni metikirite kiwatho kururungana. Ndwagirirwo gutwarwo police station. Ni undu wa defamation. Tabarira-ini ya watho kigeri-ini tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. No mwaka ukona evidence na niĩ ndĩna right ya gũkũreport. Ndũbatiĩ kũruma mũndũ o wothe ona kũngĩgĩa na thĩna nĩ kũbatiĩ kuoya ikinya rĩrĩa kwagĩrĩire. Nyitanagira na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ tuthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Muthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Nitũcokereria ngatho cia mwanya mũrero Muthingi TV ni guthi na mbere na kurumanira hamwe na ithu
tugithina mbere na kumenyithia maria mariko thiini ria iriko ya mohoro andu aria makoretwo makiendia njohi cia kurevia na makiria kuri mbeũ njĩthĩ ni andu makoretwo makimoikaine nĩ mũingĩ na mũingĩ thina waguo gathina mbere na kumahithirira na njira nene ino tumiario yakwa indi ya mutumia omunini wa president no ria wikaine ta Pastor Dorcas Rigathi akiaria hingo ya mathiko ma mundu wikaine kana akiaria hingo ya mathiko mamwe na maria matafaneirio gicigo-ini kia kana na maria matafaneirio gicigo-ini kimwe kana gitaro-ini kia Mount Kenya kuringana na Pastor Dorcas ciana nyingi ciarume ikoretwo ire ithukitio ni njohi na njira nene agithina mbere na kuga ati ndegutigithiria gutigirira ati undu uyu no akorwo ugikinya muthia kana gucunge muhera akoretwo akiruta ndumiriri no ari muciini kwa James Jiri no ria ukoretwo akiruta wira muciini umwe gwake riu gukiri uguo mutumia wa munini wa president ni athiite na mbere na kuga ati bari ria ambikite ya gutigirira ati ni athara mwana wa kai kumanagia na unyi wa njohi cia kure kana njohi cia kurevia ro hamwe na dawa cia gubugugia gutigirira nginyanagia atigirira ati muoroto wake na wakinya wa mucwe ena ici kihitaitano gia kuhurana na njohi njuragani githiaga na mbere. Pastor Dorcas Gachagua augite ndia njohi no makoretwo makihithirirwo ni atongoria amwe kuma gicigo giki kia Mount Kenya oro hamwe na andu ndumiriri iria aheanite ari itũra-ini ria Hiriga mathiko-ini ma James Njiru uria warutaga wira muciini gwake. Andu a Mount Kenya gutire mundu umite North Eastern guka kwendia njohi guku inywe nyenwe ni inywe muroragana na mugakiro hau muthekage mukiona ciana ciana igikua. Akihindirite na ciana nyingi na makiriria cia arume ikoretwo igicicangwo na guthukangio ni dawa cia kurevia na iria irendio ni andu aria muoroto wao ni gwitongia o ene hatari kuririra rucio rwa mbeũ njithi ino. Na cia arume ciothe either cie mutaro kana cie kuria mungetho kana ikomete na guku nja kana cie cero mugacoka anairetu anyu makahikio no. Ona thengia ya mothe eranĩire gũtwarithia na mbere mbara ya kũrũa na njohi ngananie iguo guthara rũrĩrĩ ĩndĩ akihoya ũteithio kũrĩ aikari a Mount Kenya kũmũteithĩrĩria harĩ kũhikia njohi ĩno kaimana. Na nĩ mũiguĩte bũrũri-inĩ wothe ndĩrothiĩ ngiugaga njohi ici nĩ tũkũnina. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩ tũcininĩra ciana andũ moigage atĩ nĩ biacara mũraruta. Nĩ biacara irĩkũ ici cia kũraga ciana citũ mũraruta? Ndathire na haha Kiambu itora marathika ciana 4 ciĩyũragĩte aya manyuaga njohi ciana 4 o kiumia. Guteithĩrĩria harĩ kũhonokia arĩa maremereire mũtoro-inĩ ũyũ, Dorcas nĩ eranĩire gwaka mũciĩ wa kũrũga mĩtugo na kũrĩa arĩa othe mathũkĩtio nĩ ndawa ici mareheagwo motungata na marigĩrĩrio-inĩ gũtwarwo thukuru wa kothi nĩguo mahote kũrũgamĩrĩra mũtũrĩre yao. Ndenda kwanjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo health village kũrĩa anake aitũ marĩũkaga magathondekwo magekwo rehabilitation magacoka makaingĩra TVET ĩrĩa ĩ hau makarutwo kozi cia moko na kozi iria ingĩ. Andũ-inĩ ha Muthingi TV ũrekwo nĩ Maina wa Mucwe. Aya thengi muno Maina wa Mucwe nĩ riboti ĩyo aikarĩtwo arĩa mũng'etha gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu no hathara maratara na makĩria kumana na nyamũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia mahiũ mao. Gũkĩrĩ ũguo aikaria nĩ matarĩirie atĩ mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ kuona atĩ rĩu nyamũ ĩno yumagĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũkorwo ĩkĩananga mahiũ mao gũkũ magĩkũa atĩ rĩu ĩgũkinya handũ ĩkorwo ĩkiumĩra nginyanagia mathaa-inĩ ma mũthenya. Kũringana na mũtumia ũmwe no ũrĩkaine ta Judy Wanjikũ nĩ atarĩirie na kĩgirĩko kĩnene ũrĩa nyamũ ĩno ĩrĩga kũhithũkĩra mũciĩ wake na kũraga ng'ondu ciake iria ciarĩ kiugũ-inĩ. Rĩu nĩmaugĩte atĩ igeria rĩa kũrania na rũhonge rwa KWS nĩ rĩringĩte ihiga rĩu magĩthiĩ na mbere na kũria ũteithio kuma thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ rĩtongoragio nĩ Ann Mobi wa igũrũ oro hamwe na thirikari nene. Itũra-inĩ rĩa mũng'etha wa ndini ya Inoi, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũciĩ kwa Judy Wanjikũ Kũbugi no hathara aratara thutha wa mbũri ciake 4 gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ nyamũ itoikaine ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagagia itũra-inĩ rĩrĩ. Ndakome ndaiguire ku ngeringithia ngiugaga ho motethie
Riu ndeciragia nä kwä io nä kä ndå kä rä io no nä rä a ndacokire gå ka ngigua mbå tä ragamba rä a ndokä rire kä roko ndakorire mbå ri itambarå kä tie. Wanjikå nä atarä irie å rä a araiguire kiugo gä ake gä kä bunjwo ĩndĩ ndangä raumire nja kuona nyamå ä no nä å gwati no arahå ka rå cinä arakorire matigari ma mbå ri ciake. Mweri wa kenda nä kwarä kire mbå ri o gå kå itå ra rä rä na kä rä gä kambata mweri wa gatandatå kå rarä ka mbå ri 5 mweri wa mũgwanja kå rarä ka right nao nä gå kå gwitå kå rä tigä ra saindi tondå nyamå ici nä warondi tondå itå ra rä rä itå rä te ciå rä te gå kona gå tä må ndå å ngä rwaria må ndå athiä thibitarä wiki twätanaga andå ta 10 makahota gå thiä gå twarana tondå må tangä thi må rä andå 10 itå ra rä rä må ndå angä rwara tå tingä bota gwä teithia. Nyamå ĩno ĩkoretwo arĩ ũgwati kũrĩ aikari itũra-inĩ rĩrĩ amu mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ itũra-inĩ rĩa Kangaita mũtumia ũmwe nĩ atharĩkĩrwo na kũragwo nĩ nyamũ ĩno na to Wanjikũ tu ũtongĩtio hathara amu namba nene ya aikari itũra-inĩ rĩrĩ mahiũ mao makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ĩno. Juu ni kitu ilianzia rasia hata mimi nilikuwa victim, nilikuwa affected kwangu na ikakura sungura, ikakura kuku na zingine ikaua. Ona thutha wa kuhura riboti gutire makinya matacoketio ni ruhonge rwa KWS riu aikari aya makiuga mekuoya watho moko-ini maithane na nyamũ ĩno na mamige munima imathĩnĩtie. Tondu na uge mukiru tondu twathi kwa thigari ciatwĩrire tuthike mbũri icio ona tutigatire tugĩta andũ ma KWS. Riu mihango yao ya oro muthenya nĩ kwamĩte magĩtigĩra nyamũ ĩno ĩrehitha mĩgũnda-inĩ ya macani na mahota gũtũngana nayo. Juu sasa kama ni watu wa majani chai wamesumbuliwa sana, hawezi enda kuchuna majani saa ile inatakikana, wanaongopa hii wanyama. Riu aikari maraikara na wagagu na guoya magĩtigĩra ũgitĩri wa ciana ciao o rĩrĩ mathukuru me hakuhĩ kũhingũrwo arutwo nĩ megũkorwo na thĩna wa gũthiĩ thukuru. Nĩ mahoete rũhonge rwa KWS gwĩkinya itũra-inĩ rĩrĩ na mahĩta na nyamũ ĩno. Bahati mzuri shule imefungwa, lakini in 1-2 weeks shule inaenda kufunguliwa. Kwa hivyo sasa tunataka kuuliza kwa watu wa KWS, ni watoto hataenda shule ama tutafanya nini? Kĩribotera Mũthingi TV njĩtagwo Mwende wa Mbere. Haya, thegio muno nĩ riboti na tugakihoka atĩ andũ acio nĩ megũkorwo kana nĩ megũkorwo magĩthaitĩrwo nĩguo nyamũ ici itigakorwo ikĩmagagia. Maabitha a borithi nao nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo kana na gũikia ngono anake atatũ a gĩkundi kĩoĩkaine ta Jeshi Ujinga na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia mũingĩ mwena wa Lihovero gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kakamega. Kũringana na aikari nĩ matarĩirie atĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũikara na njĩra yao kuona atĩ gĩkundi gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩyumĩria mathaa-inĩ matiganĩte ona gwata mũthenya na ningĩ meyumagĩria makuĩte tũhiũ mabanga oro hamwe na indo ingĩ hiũ nduhu na iria maugĩte atĩ nĩ ũgwati mũnene harĩ mĩtũrĩre yao marĩtio thutha wa gũkorwo makĩhithũkĩra ũmwe wa ekũĩrwo acio na gũkorwo magĩcina nduthi yake. Hatuendi vizuri. Hii ni kuangamia, tunaangamia. So tunalilia serikali tafadhali ilete security apparatus hapa wafanye kazi usiku na mchana ndio tupate usingizi. Mimi nimestukia tu vijana wawili wamekuja na pikipiki, mmoja anaendesha pikipiki, mwingine ako na panga. Watu wakilia kule naona anataka kukatakata watu. Pikipiki ndio imechoma, mmoja ndio alikuwa anaendesha na mwingine wakatoroka, watu wameenda hapo. Sasa nasikia mmoja ameuliwa huko. So tumeshangaa. Panga wakataka kunikatakata, lakini kwa sababu walikuwa wanafikiria pengine ni mimi tu, hawajui yule mwenye walikuwa wanatafuta. Sasa majirani vile walitoka ndio walisema huyu si mwenye hapo, mwambieni tu atampikia simu. Sasa wakajua si mimi, ndio wakasosana na wale majirani wengine, ndio wakaanza mzozo, wakapikana, wakakata wawili, mama na mtoto wake. Kaanza tu sasa kunikatakata, nikijaribu kuweka huyu anakata huyo, nikijaribu kumzungusha hivyo tu. Ikawa sasa akafika mahali wakanikata mguu. Sasa nikawa naishiwa na nguvu, nikamsukuma huko, ndio nikatoroka, nikaanza kulia, mamangu kuja wewe mta. Sasa nasikia mmoja ameuliwa huko. Tunalilia serikali ituchunge. Hawa vijana wenye mmoja mwenye amewawa si watu wa kutoka hapa. Ni Jeshi Jinga, tunasikia ni Jeshi Jinga na hatujui wanatoka wapi. Wenye walikuja hapa wamesema walikuwa wanataka ku revenge because mbuzi zilipotea hapa 4. 2 zilishikwa jana, alafu hao watu wamenaswa, wako mbele, wako mikononi ya serikali. So saa hii hao walikuwa wamekuja kufamia mwenye mbuzi huyo kwa sababu ameripoti.
Tukithi na mbere riboti-inĩ ya kĩhani atĩ mũndũ ũmwe nĩ ũrĩtwo nĩ muoyo wake na makĩria barabara-inĩ nene ya kuma Kutere gũthiĩ na Mwela gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Sirisia ithũĩro rĩa bũrũri. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ nĩ matarĩirie atĩ ngari ĩno mũthemba wa Nissan nĩ mwerekera ĩrateire na nĩ thutha wa gũkorwo ĩkĩũra breki na gũcoka kũgũtha rũthingo rwa thukuru ũyũ. Kana nĩ matarĩirie kana nĩ mathiĩte na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria na njĩra ya kũmakĩra mĩgĩko nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyihanyihia mĩtino ĩrĩa yonekaga mahinda kwa mahinda makĩria handũ hau. Husisha watu waliokuwa katika ile gari, watu 8, mmoja ambaye ndiye ameaka, wengine wamekimbizwa hospitali wakiwa katika hali ambayo sio hali nzuri sana. Tuna sisi kama wakaaji na ni wazazi wa watoto wanaosoma katika hii shule, tuko na wasiwasi ya security ya watoto wetu. Kwa sababu ya ajali tunaona inazidi ikiendelea, imeanza na inazidi kuendelea. Sasa kama mimi mzazi na tena mkaaji wa eneo hili, ninaomba tupate msaada wa kujenga upande wa juu wa shule yetu, tukuwe na security ya kuprotect magari kama imekosa mwelekeo juu, ikuje ikikwama isikuje kikonga shule yetu. Naomba ya kwamba kwa hii barabara yetu ya hapa Kikai kutokea Mlimani Kutere kuja Mkuyu kuja mpaka Kikai kwa shule ingekuwa imejengwa barriers. Aikari amwena wananyukie gũkũ kana mwena wa Lai mwena wananyukie gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ makenereire ũrigitani wa matũũria ũtarĩ na marĩhi na ũrĩa ũkinyĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Tabarĩra ĩno ĩrugũrĩtio nĩ gĩkundi gĩkĩ na kĩrĩa kĩũĩkaine kana tabarĩra yũĩkaine ta Operation Ear Project. Gĩkundi kĩrĩa gĩkĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ kĩarigita aikari mwena ũcio na arĩa marĩ thĩna wa matũ. Andũ matanyihĩire 40 kuma kũndũ gũtiganĩte nĩ marĩkĩtie kũrigitwo na gũcoka kĩrĩrio mĩciĩ-inĩ yao matarĩ kana hatarĩ kũrĩha oro na ndururu ĩno ĩmwe. Tumeweza kusaidia wagonjwa. Hii matibabu ya masikio, vile tunajua shida ya masikio imekuwa iko sana kwa community, na kwa hivyo vile tumeshikana na hawa madaktari, kitu ya kwanza kujua ni kwamba equipment ambazo zingine tumetumia haziko kwa hiyo hospitali, na kwa hivyo tunashukuru sana Operation Eardrop kwa kushikana na sisi kuweza kuendeleza hii matibabu. Lakini nilitibiwa hiyo sikio ilikuwa hiyo iko na shimo, na kuanzia saa hiyo sisikii uchungu kwa sababu wajua ilikuwa imeganda, na nilitoka huko nilikaa masaa mengi, kutoka huko kama saa 1:30 hivi kuja nikalala. Hata wakati huu sasa asubuhi ndio nimekuja nimefunguliwa nikapewa dawa ya uchungu, yenyewe sisikii uchungu na nafikiri itaendelea ikipona. Nilikuja hapa tarehe 17. Sasa ndivyo waliona ni hiyo sikio linastahili kutibiwa. Nina uhakika itakuwa nzuri kwa sababu marafiki zangu nawaona wanatibiwa na nakuja wakiwa wanatabasamu. Hata mimi naona nitakuwa hivyo, nitapona. Rũgambĩ rũu nĩ gũkwĩra atĩ rĩu nĩ twakorwo tũgĩcenjia iratũ na tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩ iharo-inĩ, na nĩ atĩ mũmbunge wa tigania ya irathĩro Mpuria Mburi nĩ arugũrĩtie mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ iritanyĩtwo gũkorwo cikĩhũrwo cabi tarĩki 6 mweri-inĩ wa Septemba nginyagia tarĩki 15 mweri-inĩ wa Oktoba. Mbĩtĩka ici gũkuruhania irabu ciothe cia gĩcigo gĩkĩ, na hĩndĩ ya ũrugũria wa mbĩtĩka ici timu ya Mwangaza FC ĩrĩkĩtie kũhũra arunao a Ngage FC bao 1-0 hambatano-inĩ iria irekĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Mikinduri Secondary School. Makofi 2-3 iliyopita kuna club tulianzisha hapa ilikuwa namba 1 lakini baadaye iliisha. I want to revive it afresh. Nataka kurevive mpira. mpira afre vyovyote vile kwa lazima
kwa sababu namba moja kutoka 2013 mpaka 2017 katika vilabu za Tigania East ilikuwa juu. Nataka turundi tena afresh kama zamani. Na kutoka leo niko na nyinyi. Sasa tunatengeneza mpira mwingine mpya, mwanze mpya na support iko ya kusupport nyinyi, hakuna shortcut. Aya, macio ni momariko thini iria ariko ya mohoro ngatho cia mwanya ni gutigirira ati no akorwo gitwarana na ithu mohoro-ini maitu na ho niho gukorwo ngikira gaturumo gite giki ndirokiriria kuona ati riu tabarira ya kurunga igiri ni gukorwo ikigira mutungatiri uria uikaine ta David Githi no uria wa ukimaundu mahigano na megie kitu wa bururi wa Kenya ni tukuona ke tukiraniria nake muthenya umuthi na gitio kinene ndekuria ndugetekere guthiora mitambo ni amu ni turacokereria riu na tabarira ya kurunga igiri ndigukwira uhoro ni ndiracokereria.